Nĩ ndũmĩrĩri gavana wa kaunti ya Nyandarua KIARIE Badilisha ararekereirie thutha wa kunyitanira na nyititemi ruhonge-inĩ rwa githomo o hamwe na gikundi kia ambunge kuma Nyandarua igongona-inĩ rĩa gutuga arutwo na arutani rĩrĩa rĩratabanirio thukuru-inĩ wa secondary wa Kiganjo mwena wa Karau. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Ngabana Badilisha NIERANIIRE kunyitanira na nyititemi othe ruhonge-inĩ rwa githomo nĩguo gucokereria riri wa hau kabere wa githomo kaunti-inĩ ya Nyandarua. As your governor, and on behalf of the entire county government of Nyandarua, we shall always provide dire and indirect support, including infrastructure development, to ensure that we not only reclaim our success story, but importantly, guarantee our children a bright and secure future. Ngabana Badilisha augite mamwe ma makinya maria thirikari yake tacukitie ni kuongerera kigina kia basari niguo wodi ikiamukira makiria ma milioni 10. Tunaomba tafadhali, wakati tumepewa mwito kusaidia program kama hiyo, tujitoe, kwa sababu hata tukilipa basari huko na walimu hawajafurahi na wanafunzi hawajakuwa motivated, hiyo basari itakuwa kazi ya bure. Mwena-inĩ wao ambunge kuma Nyandarua na aria marekinyitie kunyitanira na thirikari ya kaunti niguo gutuga arutwo hamwe na arutani thukuru-inĩ wa secondary wa Kiganjo ni meranĩire gutigirira ni manyitanira na thirikari ya kaunti niguo kugacirithia githomo. As the county government of Nyandarua and as the county assembly of Nyandarua, we are doing everything possible to support the executive in implementation of its manifestation, especially in line with education. Thukuru wa Nyandarua High School na Hesta ni imwe cia thukuru iria arutwo hamwe na arutani matugitwo ni undu wa gwika wega mathomo-inĩ, arutani magitugirio hotani uyu. Do promotion from here in Kipipiri, junior secondary 20,000. Let us recruit per sub county. Musije mkarecruit walimu wa Nakuru for me in Kipipiri. Wacha mrecruit walimu wa Kipipiri, wakiisha tuangalie Karau, wakiisha ndio tunaweza enda Nakuru. Handu-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia.